Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhetũkĩra mwandĩki Mũkarumĩrĩ Mũthoni, Akenya moretio kwĩhũga kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa mpox. Ũũ nĩ thutha wa mũndũ ũmwe kũnyitĩkana na mũrimũ ũyũ mwena wa Taita Taveta. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ mwĩthũa wĩna ruo, ngaĩ cia mũmero, ũrugarĩ mũkĩrĩku, kũrĩo nĩ mũtwe, gũturwo nĩ icoka na mũgongo oro hamwe na kwaga hinya wa mwĩrĩ. Ona gũtuĩka ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ imwe na mĩrimũ ĩngĩ ta gĩthũkũ, mũngai oro hamwe na mĩrimũ ĩngĩ ya ngothi. Mũrimũ ũyũ ũrehagwo nĩ virus ya mpox, ona gũtuĩka ũtambanagio na njĩra ya kũhutania ngothi ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ wĩnaguo, kana kũhetũkĩra kanua kana kũhutania ciĩga cia thiri. Ironda cia mwĩthũa ikĩoneka moko-inĩ, ciĩga-inĩ cia thiri, kanua-inĩ kana magũrũ-inĩ. Nĩguo gwĩthemana na mũrimũ ũyũ, Akenya moretio gwĩthamba moko na thabuni kana kũhũthĩra sanitizer, kwĩmenyerera kũhutania na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ, oro hamwe na gwetha motungata ma ũrigitani kũngĩkinyanĩria mũndũ ena ndariri ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambo.